Thengi muno muraryo kyo TV nfara ya kugwa theruka getwo mwagi wa muno kuni rushino rwega twacemania na gakioka muri John Mo ne okoro gitwaithia na mbere na njira njega na ni ndoka na ngwiraga muri John Mo atigana na uteti na nyichuka na mundu mangi mai koroma guteithia he muturire waku wa o muthenya na mwana mundu maria magituma okoro githie na mbere okoro gitonga na okoro kigacira ki muturire-ini na muthenya wa umuthi twina mugeni na mugeni wa umuthi ndenda tuthomithie mundu maingi megie wigithia na wigithia tu ni wigithia wa tiri tondu uiguaga tiri noguo utakoragwo ugicoka nathi kana value ya tiri koragwo ugicoka nathi ikoragwo igithie na mbere na nikio muthenya wa umuthi gigucaririe mugeni ukorwo giguteithia na ukorwo gitutara ukorwo gituthomithia mundu maingi megie wigithia wa tiri na kire guko thiini wa studio ndenda ndimuhe kamwe kia korwo ikugeithia na ikorwo agikwira we niwe u na uria agikaga kuma hau tukorwo tukimenya maundu maingi megie wigithia wa tiri muthuri ungi mwega ndimwega pio thengio muno kwa ikoyo na ngakunyita ugeri muno asante ngoda urora kamera no gwitwire ritwa riaku na kuria umite na uria mugikaga thengio muno mwiroreri ni njitagwo John Mwanu ni director wa Wezesha Real Estate na nikio tukire haha nigetha tuhote gukumenyithia njira iria ungihota gutumira wigithini waku na ukirora rucio rwaku Wezesha ni kambuni ya real estate tumite ofisi hizo ci ha Ruiru na tuna ofisi ingi Malindi tuna ofisi Embu koguo wanyitanira na ithuĩ nĩtũgũkũhota kuonereria haria ungihota guteithikira thengio muno bwana Mwanu bwana John yes ritaruri ni ndiraguhiriria muno ndi kade gitwa sari no itagwo Mr John anyway riuri tutari atiri Wezesha yambiriria atia Wezesha ni kambuni nikio neki ihinda riakio niki haria tugaga kio neki ihinda riakio ni rikinyu na hindi riakio neki ihinda riakio riakinya gitigiririkaga koguo Wezesha ni ita kambuni ya real estate twambiririe miaka 3 mithiru na nituhotete gwika project 14 country wide na nituderivate makiria ma taito 800 na miaka 3 so in a nutshell Wezesha ni kambuni yukite gusolve maundu maria mathinagia andu makiria muno uguri-ini na wendia wa migunda na andu ingi manakorwo hau before tukite andu ingi nimakoretwo mena mathina maingi muno ma gukorwo ni maigithitie na kambuni nyingi na taito ciao cigakorwo cigiteka lot of time na igikaga na nginya na mbeca ciao cikorera no ni tuhotete gucenjia idea yo ya andu uria migunda yaguragwo kwari na hinya ni tuhotete gucenjia maundu macio mothe na andu makahota kwigira na handu mangita hao ruri thengio muno mwana Mwanu na miaka 3 ri na kwena tio makiria ya 800 kutigaruka nini ndiraiguire muthenya ngitugika maundu maria mutongoria wa bururi ekite na ndiraigua agitarirwo kaundu kamwe ekite kanene muno ri ni kuhe andu taito yes koguo kuhe andu taito 800 na miaka 3 kutigaruka nini 800 tugitara bururi ri milioni ira uratara ri no gitara ni bururi kuni kaundu ni kinya ri inene mwikite na kono joria ri kamure twigirire maundu megie wigithia wa tiri ri niki getumire wicirie kwambiriria kana mwicirie kwambiriria kambuni muno makiria yako he andu tiri tukimenyaga tiri ni kindu okuru he kindu Kenya mendete ni mundu handu angita hake handu angita ha ne hako na utimbo marorania ndisi rumire ko thini no amandiko Bible-ini ndira Ngai ombaga thi idea ya Ngai yari gucokia andu ku mugunda-ini wa Eden na kuu ithu ni kuo tumite no ni undu wa mwanadamu guboro na njira ciake igitigana na Ngai ni mahotire kuma mugunda-ini wa Eden riu ithu wira witu wa ta Wezesha ni gucokia andu kuria magirirwo gukorwo Garden of Eden na riu ithu tutakambuni ya Wezesha reciria riu o mundu wothe ni endete gukorwo na handu angita hake ungirora population ya Kenya turerirwo twi 48 million Kenyans miaka 10 hetukite irona ni Kenyans marongerereka na milioni 1 o mwaka koguo irakonania atiriri maundu maya mangi mothe ni maracenjia tuciitaga factors of production maundu maya mangi mothe ni maracenjia
no mugunda factor of production ire ta increase gane tiri population ni rongerereka no tiri ndorongerereka Kenya ndiraigua ati ni thongete Uganda kana gathonga Tanzania tugatirika migo tukaingira na hau thiini kana tukaingira na hau thiini Kenya oria gairwo uguo niguo guikara koguo ungirora miaka 10 kuma riu ri ironania ati niguo gukorwo na andu angi milioni 15 mongererekete kana ona milioni 10 kiuria ni ati riri andu ayo othe magoka guikara ku na gitumi kiria wigithio wa migunda ukoragwo ati noguo wigithio ri ngihota gufaidisha mundu ni ati ni more secure hau wagura hetwo haku na waheo document ile ciagirire hau niho ona generation ciaku ciguka guikara ni ruciaro rithu andu aria metikitio horo wa Ngai ni moya ati Bible yugaga atiriri ati mundu mugi ni atigagira ciana ciake muthingo ciana cia ciana ciake ni amatigagira igai riri Ngai hindi ria ecuranagia maundu igai riri maundu maria mari meciria-ini make wari horo wa mundu kindu ngitagia kuna muno tiri koguo ri uguri wa migunda gutiri hindi ugathira tondu andu no marongerereka na andu no marabatara indo mangita ciao na nikio ithu twetawezesha tukite go fulfill that desire o mundu wothe egire handu angita hake uguo nigio reciria riu nirio riokire tucokia andu aria mari gukorwo mari yes kanyu yeterere uga waingirire thuguri-ini no yes ya tiri ta miaka 3 na ndigwa na okorwo he thuguri ikona thigithigi ikona muthire kiyo yes nene ya tiri ndio tigirio kigira wa ndukanetigire gwika undu provided conscience yaku ni njega na dhamiri yaku ni njega na idea ukiambiriria undu ri ungiambiriria dhamiri yaku njuru ndungi succeed ungiambiriria undu ono move very slowly uthie kahora no ambiriria ucio undu ucio dhamiri yaku njega ni ugo succeed koguo ona kuri ona thigithigi icio ciothe na mbara nyingi kumana uguri wa tiri nduri wakorwo wi wa thayo kundu kuingi ungika maundu mayo uria magirire Martin Luther King ngiri ati undu wothe ureka make sure nduri hari uri rucio ndugakorwo hari uri umuthi nduri hari urarira either ni gukuruma kana ni gutembea kana ni gutengera make sure ni ura move gutira makani urathi na speed ya atia na nikiti tutawezesha despite gukorwo field ino ina maundu maingi na thigithigi nyingi na kwaga wihokeku ithuĩ tu haha ku bring change kurehe utofauti kuringana na uria maundu mekagwo undu ingiuga undu wothe muthikiriria ona undu uriekaga mucii kana biacara-ini kana maundu maria ekaga motive iria yatumite wambi undu ucio ingigacenjia nduka make progress no ngikorwo yari njega ukorwo wi consistent challenge iria ciothe cigugukora iria gutigaga wi handu haraya thuguri ya tiri na heki twitaga na githugu trust yes kana wihoke uko kwa wezesha yana atia wihoke kundu buildagwo in a day ona nginya personal life uhoro wa miturire uhoro wa maikaraniria na andu uhoro-ini wa biashara he kindu twitaga test of time andu ni mokaga makagora na inyui makienda kurora uria mugutirithania nao mundu angi ukaigirire mbeca ciake 50,000 ngirigana rimwe umwire taituka muhe thutha wa mieri 3 coke yage no break trust na ni ugutuma ndakanagure mugunda handu hangi tondu ekuga kambuni ici ciothe ni cikire atia ni hanaine na matiaragia uhoro wa ma koguo trust ino ri e buildagwo over time taru ndakura taitu icio makirima magana manana tuheanite okorwo twera andu taito sikuni na mieri 6 ni kaba tukwire ni mieri 6 ugiuka kuingira kugura nigetha okorwo ni ukugura ndukanahurire nduka noke office kana wajie kurakara mieri 3 yathira mieri 6 yathira niguo heagwo taito ya maundu ma mothe ungimaiga metha-ini muguri ndakoragwo na thina koguo trust ino ri e buildagwo na delivery ni urahota ku deliver maundu maria mwiraniire
wera mundu uyu ahote ekire mbeca kana aoke kambuni-inĩ yanyu igithie mwamwĩra document ciake mũkamwe ihinda rĩrĩ mũgũnda nĩ mũgwĩkĩra barabara mĩgũnda nĩ mũgwĩkĩra maĩ nĩ mũgwĩkĩra thitima ũndũ ũcio nĩ mwĩkĩte ũngĩaka gwĩka ũndũ ũcio no break trust ũndũ ũyũ rĩ nĩ two sided again nĩ wa mĩena ĩrĩ onake mũgũri rĩ no orage trust ya mwendia tondu hindi iriga ni asaini maratathi ni kuriha na mĩeri 3 acoka aremwo angĩ ni deliberate angĩ ni biacara gucenjia angĩ no wagi wa mbeca ona ithuĩ rĩmwe rĩ endia rĩ no maremwo gũkahe andũ kahinda kangĩ kanini kana karaihu nĩ gũkorwo arĩa rĩ matikoretwo makĩdeliver koguo twĩta bũrũri rĩ ne tutue ciugo citũ cia kanua na maũndũ marĩa makoragwo mandĩkanĩirwo atĩ no tũhote kũmahingia yes he kindu mutongoria wa bururi tukiambiriria ikereka rĩake rĩa kerĩ tondu ihoro wa Uhuru Kenyatta ikereka rĩa kerĩ rĩ akorwo akiuga affordable housing yes na the big four agendas na akorwo akiuga ukurihe undu arenda gwika akinina miaka ino ya 10 yake rĩ nĩ gutigirira o Mukenya ena handu angĩikara ena handu angĩgĩta hake munatema itemi rĩrĩkũ ukinyeria kĩoneki kĩa mutongoria wa bururi reke njuge cioneki iria cienya cia mutongoria wa bururi kimwe ni affordable health ni affordable health amita universal health care undu ucio ungi no wa manufacturing andu mahote guthondeka indo gukoroka ri undu ucio ungi no wa affordable housing undu ucio ungi no wa food security maundu macio mothe me matatu ri real estate company tutaweza participate maundu-inĩ matatu memana participate maundu-inĩ matatu undu wa mbere ni affordable housing undu wa kerĩ ni security food security na yo ni uhoro wa tuigane affordable housing food security na manufacturing tuta kambuni no yaweza shari hindi ria twahe mundu mugunda kana twakuhe taito yaku ni ukuhota kwiyakira ni twaguteithia ni twateithia mutongoria wa bururi ku achieve kioneki giake aya hindi ria twahe mundu mugunda ri ni kuhota kurima he migunda minene muno tukona yo agricultural land na ina mai andu moka mari ni twahe bururi irio aya hindi ria mundu agura mugunda handu ri ni kuhota kuiga warehouse ya gu produce maundu mari arenda manufacturing koguo ithu tutakambuni ri miaka iyo taito iria ciothe tuheanite icio twagweta ri andu acio magitwo ni gwaka ri kioneki gia mutongoria wa bururi gigukorwo kires andu aria okorwo ni nyumba 500 ambe andu aria tuhete taito make nyumba kioneki giake ni kirathi kiekete ati kihingitio koguo tutakambuni ri vision itu na kioneki gitu ni ati by miaka 5 iroka ni tugukorwo tuhete a Kenya milioni 1 taito maundu ma turameka ati he concept njeru tura introduce na ni tuguka mutambo-ini tuhote kuma introduce wega ikuhotithia muyuthi wothe na Mukenya wothe nginya wi bodaboda-ini wi biashara haria hothe uri ni ukuhota kwigira na taito yaku very affordable na utekuigwa pinch muhuko maundu macio makinyanira munene wako ni ndirioka ni tulimani ni tondu maundu maya ari hindi ria turamaria maumaga thiini witu ni tondu undu ucio niguo ni ngoro njitikitie undu ucio niguo thondeketwo gwika niguo weteirwo niguo njiteirwo na riu ri koguo hindi ria twahe andu milioni 1 taito na mutongoria wa bururi arenda nyumba 500 o mwaka tondu thaici twina deficit ya nyumba makiri ma milioni 2 every year in Kenya na deficit yo ni ngwarite wa population growth Nairobi County ina more than 2.5 million population maraikara ina more than 2.5 million population ku andu acio the ni mekwenda kundu gwa guikara that is our vision na kiu nikio kioneki gitu ati miaka 5 iroka ni tukuhota kuhe andu makiri ma milioni 1 taito na ni guka ku introduce concept yo idaria ya Kenya ngioro bwana mwanu ndenda tuikirie yes tugicokeria ri niguda ujire iji mwithinya wa real estate kana wendia wa mafloti na manyumba na aria munakorwo mwi contribute na mugicagira thini wa kioneki kia mutongoria wa bururi kiegi affordable housing kwina manufacturing na iyo gwa mitani food security maundu mamwe tatu ri nigoro ujire tiriri tondu mu mothe me thini tukorwo no twikira input real estate andura maradiru na tiri na wendia manyumba na mafloti nigoro ujire tiriri
outlook kana uria muna inyu mwithini ri murona bisho hana atia na ni viable kana ni tuko ni mutogrefu ni korwa akiachieve keria reda no ni twacokereria mirori reke twambe tuikirie twina bwana John Mwano ni director wa Wildesha Real Estate ni endia atiri endia mafroti na niwe tukiri nake muthenya mothe tukithoma maundu maingi megie guigithia muno makiri thiini wa manyumba nyingi to magwa mundu ku tabarani kwe gwataruka kuma kumushona na Waikio TV no reke twambe tuikirie turehe biru imwe kana igiri tucokererie